Yes. Gitumi gia twarie ni mwe ni maundu ta maya. Nona message ni rakinyira andu nginya ni guthie no ne thicagi-ini. Gitumi gia gukoragwo tukiaria ni tondu nitwonire maundu maingi muno. Ni kwa saidi yo ng'ang'a ahurire mbeca mateke hindi igire oririe ni mbeca cigana murutite kanitha okorwo andu aria mathomaga kwake munyite ndari kuo hindi imwe akihura kenyambe ndugomie video no ndari kuo hindi imwe akihura mbeca mateke akiuria kanitha naona mmetoa 50-50 mimi si wa klasi ya kupeago shilingi 50 ama 100 amna adabu. Hebu fungua hiyo ndo weka hiyo pesa yote chini tuangalie kama kuna maelfu kama ni 50-50 kila mtu achukue yake. Ndo akihurwo teke ni ng'ang'a kigutho kou iyurite mbeca ndothe makiro mundu arogote ciake. Ndoyaga maciringi ndoyaga 50s kana igana kana magana meri ndi muira wa mutugo ucio koguo ng'ang'anie in person ni njukite gwaku kanitha ngono kihura mbeca mateke ni uturika koguo no kiendia maguta ukiuga mundu wothe utari na ngiri ndekuoya maguta wageithagio na ngiri muthenya ucio ni ndi muira wa undu ucio mundu ucio ndeto ici araria ni ndacihura mukonde to ni ndi muira angithie video ciake ciothe ni ekunyona hindi yo ndahurirwo kofi ya maitho ndari kuo ndarihite ndege ona ningahurwo kofi so anyway nikende muuliraga video kange muone kile gituma atwarie. Na mtazamaji wa PTV popote pale ulipo, nataka nikuonyeshe video hii kama ambavyo unavyoiona. Ado madhabagia ni pastor wao. Inasikitisha sana, inahuzunisha sana. Hapo sio bafuni wala hapo sio sehemu ya nini, hapo ni kanisani, na hapo mchungaji anampaka mtu mafuta ya upako. Angalia hiyo video kwa makini sana. Video ni twahurite no ndenda ukwira atia Kenya benjikira wapi hivi, tunaenda wapi? Halafu waumini wanaambiwa wapige makofi washangilie kwa kile ambacho kimefanyika. Kana wagoko hakika yule iko mbali sana, na Mwenyezi Mungu tusaidie kwa hiki ambacho tunakiona kinasikitisha. Hapo ni ibada ya upako, watu wanapokea upako na ubatizo kwa kuoshwa na beseni. Hebu nipe picha, nasoma komenti yako moja hapo chini. Hebu fikiria ingekuwa ni wewe, mke wako anafanyiwa kitu kama hicho hapo. Okay, arogame yako maguta nyingi sasa mwenyewe. Ambapo sisi tunaamini kuwa madhabahuni ndio sehemu pekee ambapo unaweza kumpata Mungu na kuzungumza naye. Hapo ndipo yanafanyika maajabu kama hayo. Kanitha cia thikũ ici nĩ brainwashing onogero rute nguo ciothe hako maguta mbere ya kanitha nĩ mahũra ahi. Saidie sana. Icio nĩcio kanitha iria irĩ gũthambio. Kanisa ya ajabu ambayo yaitabiliwa toka enzi na enzi, na haya na huu ndo wakati wake wa kutokea. Cha msingi tu sisi kama PTV, hebu subscribe hapo chini ili tuweze kukuletea habari zote kuhusiana na imani hizi ambazo zinaendelea katika makanisa. Tugigakinya kwaragia ri maundu make ni common sense kuri aria marakorwo magiciria kana makiona tari kukirira njukagirira kanitha nie ndokirira kanitha na ikorwo kanitha kanyu ni kari muhunjira hunjia injiri ama mwina munyaka aikorwo kanitha kamutiga gutuma ahunjia tiga gutuma andu mahenanie ati ni muhonanagia mutihonanagia. So gutiri mundu uhonanagia ni turamenya ugo mutihonanagia gutiri muhunjia wi Kenya hoyaga Ngai andu acio othe moka gutwandikira guku comment section makwa ari maheni na njira nguhi magatuma andu moke mahenanie tondu mutingihonia mundu mutihoyanagira mutiteithanagia. So kwa tutire riu na tutigutindanira na kiria wakeri andu amureka reaction na video cia iria ndirakira guku munyite ni ndikoragwo na account TikTok, ndire account Facebook na ndire account Twitter ndigeta control uria cirekirwo na ku Facebook ine na kiria wabera ni wega menyithia andu tangazo ni ndire account TikTok kwa gwo ndore TikTok ri makamaga na nyeki ene umenye maroya video ginya ya tene magekira riu ena yoka kuri act nayo tari hindi ya rio tha ici na ni video ina miaka 2 kana 3 riu na ndirona ikiringithania riki kona ni cianyitithania na mundu kaiguo nake ni ari act ne umira ni eno ajirona ndiri na thina nake video ire ikiritwo ndaroro na ni mwenyewe ngarigo ngireka gwikira browse iyo ri ginya nguo ni wera tumamenye video deke browse iyo ndekirite 3 years ago raroko nditura nyumba so niu ngakora video ni iroyo ikarogotwo na kuhumbora cia ndikoritwo Wanjiru haria niwe kondu bare iragikene nie ndirenda gutrend kana nie nie ndingihota ku control mitambo ya TikTok na Facebook nikio ndarumirie handu ha na tikuga ndingihita mbia na nyandike andu nao makorwo me moderate mani kire mahitagire mbeca no gutiguo message yakwa ihana ore wako we gukorwo gicenjia message ira nie ndiraheana ihana nie ndigio nie onakona we ni onakona woka kuruira muhunjia waku ni message ni ndarekereria na ngakumenyithia ati andu matikoragwo na Ngai ngakumenyithia andu ndanathie na mbeca ciakwa ngamane 200 muhunjia ndakiria akuhenia 200 ngaruta na ngagona fio ni agerie korwo ima na hinya ucio matuhenagia
ni angieka ngenie ndimune makiria wa icio ndamune no ndari na hinya ungi to ni githaria ndari no hoti wa maundu macio mothe muhenagio mitandao-ini ona ile tutasi akiria a Europe rega marutite milioni 17 kana milioni 12 hekia mahenetio muhunjio yo kamurutira wira wa maheni ana hoera andu mageka tonda no andu mararuta mbeca ni undu wa sister yake ringi na murimo fulani cancer ugie na mwana wina thina fulani ni keraigirira mbeca ciake maundu mau mothe mekagwo ni undu wa kiugo thina na tikuga muhunjio cio koro no ahote kana koro na hoera mundu agacenjia ugwa henanitie ri ni makoma marutite wira wa maheni na makarutirwo ni ashirika koguo we urutagira pastor waku wira umenyerere muno akininwo ni Ngai ndukaninanirio nake nguri ageria gutariria nie hakwa message ni ndarekereria na ni ndira Ngai mahinda mothe mundu uri okugarura uri njugite ati tondu adiru nake riu nie tinie ni wira wakwa ni ndaruta Ngai adiru no cio ngi ukita kuruta wira wa maheni kana agarure uria ndaiga giciria ni nie ndirenda mbara nie ni nikienda mbara rucini ngongagirira andu handu ha kuongerera arata na tho iria ciothe ngoretwo tukiingata tondu mokire ukanira mundu makinumagari kana ngamakora handu maoka makanumanga maburokari umenya ndaburoka mundu tuikaga tho yakwa no nie ndiramaka tondu aratuika tho ya Ngai ti tho ya Wanjiru message ino ti yakwa ona ndingenda ukoragwo ndiroka handu ha kwendia migunda kana manyumba ni nitari na biro cia kuriha kana mwiraga America ndihagirwo biro ni thirikari America utire muthako hana uguo ndirigwa mugiceneneka ni kurigwo marigitwo Wanjiru uyu no makanja kwaragia ndeto iria mundu akire ciria gutire biro turihagirwo ni thirikari turihagira biro so muikare muwite ati ni mbeca ingithura ona nino ni mission yatire thiini wakwa iria ndeiraga ona ningi ambiriria chano ngambiriria na mahunjio na tuhunjie injiri atombaniririe nao hana iguaga wa muga makiuga ni founder njuria show-ini ino ndokite ngihunjagia na tukaingata andu ingi muno marathukia ara maragiria injiri thi na mbere uria agaruriirwo iguru ni Ngai nuria nani tangikwira na ndageria kumirekia kurekia message ino ngonithio na ngaririo thi na mbere koguo ni ndi wira-ini wakwa amin my rain koguo we guthi kugarurira na ku TikTok ukiaria ndeto ingi opposite utume message cenjie na ndukuhana ni bara ndi nayo kana ni wiru ndi naguo na muhunjia waku ore wako bare githiko ikigwa meci yawe kugwa ekwambirira gwaku tondu warahuthikire gucenjia andu ni thina wanyu ni ndi hau ndiri ni ndamuhutiria ni ndikoragwo na nikitahotaga gukorwo ndina chano igire ngirugama guku tu ngirugamira haha YouTube ni heanagira message ino ho ya andu me wira na tukamurutira wira wa kanithira ciothe tuthiite tugikora ni kuhenia twahenagio ngamurutira wira nigetha ringithanie maandiko uria marauga na mitugwerere ko ni andu aya tondu tukamamenya na maciaro mo mothe ni ma Freemason ma Illuminati no ganga koguo ngikwira mundu ndari Ngai arahoya we wathi wari ho ciringi 30 utinde ukithiururuka guku ukigarura message ni thina waku muraika wagikua gioka kumaka gwaku ri na make mbari cianyu na andu ciana ciaku ndigakorwo ho nie ni thina waku ni wira wakwa ni ndaruta me am just a watchman blowing the trumpets nigetha andu maikare aware na andu mahonoke na hunjia no ni maracenjia kahora message ino ni racenjia hunjia we tiga utigwo kimurwirira na ni aramenya mahitia make muhunjia mwenyewe ni aramenya mahitia make arageria gucenjio nake to ni ahenirie andu ararigo kugarura ati acokerera ini ino ya Ngai no Ngai ni akumacenjia to wendi wa Ngai ni riria mamugarurukira mamucokerera ti riria amanina othe to ni mahitithitie ng'ondu nyingi muno no ona Ngai no endie magarure message na manjie kwira andu kuhunjia injiri ya Ngai wama ati matiranyita message ino na makamenya ona niti migunda itangiendia kana njikarage thi haha ngahenania na mawira ngathukuma ta andu aria gutire mundu wina content ina andu 50 maramwirorera kana andu milioni 7 manona show ino na ngoro ndire kio ndirakimenderia ndire undu irang'una tikolita demo ritu ndiokete demo kegu ona mwendege ndihaicagwo ni irimu ona ya guka America ndiokete demo kegu twatigire andu aigana bara yo mwiyugithe mukoro mukihura tunua tondu wari mubango-ini wa Ngai my life was scheduled that way ati gukugia na mundu ukuka eta mutha angeria iria Ngai ni abangite it was line up at a pointed time gakogia na message teno ni ndarotire ginya na miaka 12 ndimwiraga te nyumbukite kundu turahunjia na Kristo na mundu niwe witagwo Jesu ati arahunjia ngitauraga ni ndio igakorwo ngiheana message ino Kristo arenda ikinyire andu macokerere Ngai murahunjirio Ngai gutari ona wewe thuthuria ni urona ti Ngai uheaga ti Ngai wendagirio Ngai ndari kindu abatie kwendia Ngai uke mutheni ati we mutheni ni wamuheaga handu akuhe ungithikia undu onaga we ni uhenetio we biu ni kura urite urenda gutetera muhunjia mukora ni kindu mwira cenjie ubatie kuingira mitambo-ini mwira muhunjia witu ni nyonete ni mani uratuhenia mandiko takirigwo marauga twiragwo turumirire kiugo kamarareka kurumirira kiugo ni kiakenda we mutetere kana gutumage ukorwo kiurura uko kimutetera wicirie keri ndukarwe na Ngai uririria andu othe manageria kuhura chano ino thie one by one ukimaroraga ukimoragia ni meukuya uhoro ni ndirwo ana mundu ni gukirangiraga bakaga up ngeherera makegana ukaona Ngai agacokia mahoya
magayani thiriteni Ngai akamathirithania rĩtwa mũrarũa na kĩndũ do not contend with God. Ni bare no ti yakwa ni ya Ngai. Wenda kũrũa na Ngai rĩ reke maguta metetere macio manyu mugaga mũkĩrĩ namo thiĩ mũkarũe namo. Ngai ũcio akwahire maguta no ũrenda kũrũithia akiuga marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo kĩrĩ na maguta ndwĩrorere weterere maguta ũtige ngoma mũhunjia mũkora ndũtige nani mũtiũrie ciothe manjĩhĩtĩire na arĩa othe marũĩte nani kana mũciige tondũ ndiokaga kũmwĩra gũtirĩ maũndũ marekwo makoragwo magĩka maũndũ manene mũno magĩrĩire kũnena magongona-inĩ mao ngĩrakũyũ. Niĩ ndingĩtĩkĩrĩka tondũ ndĩ na thakame ya Kristo. Gũtirĩ magongona matekĩtwo nginya makwagwo nginya kwa majini. Gũtirĩ ũndũ itekĩtwo na ngonio nĩ Ngai ũrĩa othe kũrekwo na kũrekwo no ti maũndũ mothe ndĩmũrehagĩra tondũ ndarehaga manjĩgia kwĩna group ĩikarĩte haetegete go gang up. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga haro na kũhũrithania na kũu mĩtandao-inĩ na kĩĩ na maheni. Koguo ndaregire kũmahe content icio no nĩ ngoragwo njũĩ bara ti yakwa nĩkĩo itamakaga. Nĩkĩo mũrigagwo na mehĩtwo othe kamateka ona acio angĩ makirĩte atĩ matireka rĩrĩa marathiaga kwa embassy group yothe nĩ ndĩmĩũĩ nginya na marĩtwa nĩ matangathirwo. O acio mecirĩge maranjmajainĩra maramahũrĩra thimũ macoka makamarekondi makahenererio nĩ mũndũ makaneananga neyo nĩ njũĩ nĩ yaũ na nĩ njũĩ othe. So manyitanĩte biũ ona makĩndoga manyitanĩte ũrĩa manyitanĩte hĩndĩ ya nyũngũ kana nyũngũ to mweciririe nĩ atatũ magwetwo acio angĩ matiarĩ ho othe marĩ ho. Gũtirĩ ũtarĩ wageria kĩama gĩake na nĩkĩo ona makirĩte we wĩ mũcirikani we wĩna hinya gũkĩra bicobu gaku ũtarĩ thoni wega ũtegũkua no thire na andũ anyu tiga gũkorwo ta kĩrĩa ũtoĩ. Yes.